thutha wa thirikari gutetio ni kwaga kurumirira watho ikianjiriria kĩgĩna kĩa Hustler riu yugite mweri-inĩ wa kerĩ ni karungaria mutaratara wa watho wa kĩgĩna kĩu. Akiaria keheri-inĩ ga kĩgomano kĩa minister na atari ya thirikari hamwe na utongoria wa bũrũri taũni-inĩ ya Nanyuki kaunti-inĩ ya Nyeri, minister wa thothaitĩ na biacara nini Simon Chelugui augite kĩgĩna kĩu ni gĩkagathĩkwo watho-inĩ wa budget ya nyongerera iria igatemanio mweri-inĩ wa kerĩ bunge-inĩ. I develop a concept, come up with an idea and make my request to the Ministry of the National Treasury, who then allocate me money. I believe Section 223 allows the minister to allocate funds and table the allocation in Parliament within 2 months. Chelugui augite ona bodi ya kuramata kĩgĩna kĩu nĩyo ĩrombo na nĩgakorwo ĩrĩkĩte kiumia tuthiĩte. The names have been forwarded. I have now sent these names to the various as part of my oversight responsibility is to carry out diligent assessment of each name. So I've sent these names to the agencies involved. O mweri-inĩ ũkĩte nĩguo thirikari ĩkaruguria kĩgĩna kĩa ikundi na sako cia mahasla kũrĩa o gĩkundi kana sako gĩgakorwo na ũhoti wa kũheo ciringi 100,000 kinyagia ciringi 2,250,000 and will be delivered through the cooperative model. Gukinyiria riu kĩgĩna kĩa Hustler kiria kiheanĩtwo kwa ihinda rĩa thikũ 30 andũ makombete ciringi bilioni 13, ciringi bilioni 5 nicio irĩhĩtwo na ciringi milioni 600 nicio andũ mahonokeirio ni thirikari na ciraigwo bengi-inĩ cia family na KCB ikihũthĩra watho wa kũiga mbeca cia ũkũrũ-inĩ, watho wa rũhonge rwa NSSF. So the money are safe as far as we are concern, but we are putting in all the legal instruments to ensure the safety and the growth of the money. These funds are savings and they are divided into two. 70% of those savings will go to long-term pensions and 30% will be saved on short-term, which means you can access within 1 year. Ikiruguria mururumo wa mbere wa kĩgĩna kĩa Hustler, thirikari yaugire ĩigĩte keheri-inĩ ciringi bilioni 50 cia gũkombithia andũ kĩũmbe. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.